Nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩrehetwo nĩ icera rĩa First Lady Margaret Kenyatta thukuru-inĩ wa arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua wa St. Kizito Latin, kaunti ya Kericho. Kũrĩa ũrĩtie aciari arĩa mena ciana mawathe matiganĩte matigatirike ciana ciao amu mwana akoragwo na ũhoti na kĩheo kĩa mwanya na nyingĩ cia taranda ici imenyekagĩra thukuru. Every person must be given a chance to reach their full potential to contribute towards the development of our country. To make this work, it's vital for us to ensure accessibility as a key feature of inclusivity in our education system. Thukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩamũkĩra ũteithio kuma bengi nene. Gavana wa bengi ĩno Patrick Njoroge akĩũria honge iria irũmbũyagia ciana ciĩna mawathe itikanoge nĩ wĩrutĩri wĩna umithio. All the things, the facilities, obviously are a motivation for them. But I think the greatest source of motivation will remain is your visit, and they will interact with that commemorative plaque that you yourself unveiled. What we're seeing here today with the rehabilitation project is an example of how we can all play a role in improving the learning outcomes of children living with disabilities. Thukuru wa Kizito Latin wĩna arutwo 160 na wambĩrĩirie kwamũkĩra ũteithio kuma bengi nene mwaka wa 2016 thutha wa arutwo kuma thukuru ũyũ kuonania ũhoti na iheo cia mwanya macindano-inĩ ma ũini ma thukuru cia mũthingi. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wabui.